Rĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ĩkoretwo ĩkĩonekana ta ĩrambĩrĩria gũcoka thĩ. Thirikari yugĩte nĩ tene kuga namba ĩno nĩ yambĩrĩirie gũcoka thĩ, gũkĩrĩkana gũcoka thĩ kwa mũrimũ ũyũ gũkũringana na kaunti ya Nairobi na Mombatha, kuona nĩcio cirĩ na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. So now we are still within the range of the 10 to 12% fluctuating positivity rate that we have been seeing. So I would think that we need to give this a little more time and see what it is that we are picking up in the coming days to see whether there's generally a trend in decline. Maya magĩthiaga na mbere, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũgerera mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ĩno, ndagĩtarĩ Rashid Aman, nĩorĩtie arigitani arĩa marabanga kwĩgamĩrwo thĩ matigatiganĩrie mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ, akĩmaririkania mwĩhĩtwa ũrĩa o mũndũ arĩire rĩrĩa mambĩrĩirie wĩra wa ũrigitani. In the practice of medicine, there is something called the Hippocrates Oath that doctors take to serve. And when you take that oath, you serve under whatever circumstances. Yes, there may be issues, there may be things that might surround that environment you work in, but my take on that would be that we need to focus on delivering the services and saving lives. Nĩathiĩte na mbere kũria arigitani kũrũmĩrĩra uge wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, ũrĩa ũrĩ na maũndũ 5 marĩa makoniĩ ũrĩa arigitani mabatiĩ nĩ gwĩka mbere ya mambĩrĩirie kũrigita arwaru a COVID-19 na marĩkia, itanyi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra othe nĩ magitĩrwo kumana na mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa maratangĩkĩra mũingĩ. Before touching a patient, before clean or aseptic procedures, after body fluid exposure or risk, after touching a patient, and after touching patient surroundings. In areas where trucking of water is opted for, each truckload should be checked for free residual chlorine greater than 0.5 milligrams per liter to ensure water safety. Maya mokĩte rĩrĩ ũmũthĩ andũ angĩ 245 monekanĩte na mũrimũ ũyũ, thutha wa andũ 3150 gũthimwo rungu rwa mathaa 24, kũrĩa 237 nĩ a Kenya, nao anana nĩ a kuma nja wa bũrũri. From this number, 461 are from the home-based care program, while 43 have been discharged from the various institutions, health institutions that they were receiving care in. This brings the total number of recoveries to 17,160. Gũkinyanĩria na rĩu, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru 17,889, ĩgacokwo nĩ kaunti ya Kiambu na arwaru 2,228, Mombatha na arwaru 2,224, kaunti ya Kajiado na arwaru 1,627. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithira wa Kĩhara.